Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ũrahenio nĩ ũthaka wa mwĩrĩ. Ũyũ gwĩtwo Joseph Ng'ang'a Ndegwa Karoki maragĩkorirwo agĩtĩkĩra atĩ nĩma marĩ kĩhiko-inĩ, nĩ akorwo akĩaria mĩario yahana ta akĩarĩria Karagwa mũraya thutha wa mũthenya wa ira mbica cia ũhiki wa Karoki gũkorwo igĩtherema gũkũ nenda-inĩ. Karoki ndanakorwo akĩrega atĩ nĩma nĩ mahikanĩtie na mũndũrũme ũcio. Rĩu ũrĩa wamũhikĩtie Joseph Ng'ang'a Ndegwa nĩ akorwo akĩyumĩria na aumbũra ndeto itaroĩkaine ciĩgiĩ ke na Karoki. Mũrata wa Karoki mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga atĩ ex-husband ũyũ wa Karoki moved on immediately after kĩhiko kĩao gũthira, na nginyagia agĩkorwo akĩhikania. Ũndũ irakorirwo ikĩonekana ta cio ciarĩ itũmi cia Karoki gũkorwo agĩ-file for divorce. Rĩu Ng'ang'a onekana tararega ndeto ici irakorirwo ikĩtabanio mũthenya wa ira, kuona mĩario ĩrĩa aria yakorwo ĩkĩonekana terorota kara kũrĩ mũndũ fulani. Ng'ang'a arauga atĩ Ngai wake ndakorirwo akĩmũtiganĩria na nĩ amũheire irathimo nyingĩ gũkĩra nginya icio andũ mareciragia ta arathimĩtwo nacio, akĩheana mũfano na Yakubu wa Bibilia, na akorwo akiuga atĩ andũ marahenio nĩ ũthaka wa mwĩrĩ o ta ũrĩa we akĩhenetio nĩ ũthaka ũcio. Ndanagĩkorwo agĩtaũra atĩ n'ũyũ ũrakĩhenio nĩ ũthaka wa mwĩrĩ na n'ũcio wamũhenetie na ũthaka wa mwĩrĩ. No macambĩki arĩa magĩkorwo makĩona comments ici ciake gũkũ nenda-inĩ nĩ makorwo makĩihũrĩria arorota ũũ na araria ũhoro wao. Response akorirwo akĩrespondera nayo mũrũmĩrĩri ũmwe wa social media ũrĩa ũkoretwo akĩgeria kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akorirwo akĩyaria na uga atĩ we nĩ arona ndeto ici ciothe irathiĩ na mbere, na ona atĩ ex-wife wake rĩu nĩ akĩhikio ta mũtumia wa kerĩ, akiuga langu ni jicho tu. Akorwo akiuga mũndũ endaga gũikara o ta kĩrimũ. Akorwo agĩtheria na kuga atĩ nĩma he moved on na rĩu arĩ na gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake, agĩkorwo akĩaria mĩario ya tiga andũ megegeire na makĩenda kũmenya makĩria, kuona andũ arĩa magĩtagwo DCI a online no marathiĩ na mbere na gũtheca ici cikĩgiĩ kĩhiko gĩa Karo kĩa nahau kabere na ndeto cikĩgiĩ mũtũrĩre wake. No Karagwa arakorirwo agĩcihoria mũthenya wa ira, akĩra andũ arĩa mareka ũguo matige, kuona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ga past gake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ga future gake, nĩ iria ciakenyagio nĩ ũyũ ũragĩtuĩka nĩwe ex-husband